kanitha Katoliki ni tuone kwaya ya St Peter's and Paul Catholic Church mwena wa Kiambu. Haya basi tutagaja mathaa maitu makiri kuinekirana na kama no akirera ni gatho muno makiria ni ukorwo ati no atuhoithia wega orokuga tu. Asante sana. Agikorwo hihi ndinahota kuongea thimu yaku ona rucio no muthenya gutika moko-ini mama ndungata ya Ngai muturi wa muiru agutitithie hau hangi amuri tha ici ndairia thiko yakwa ndathie kuria gwitu Ndumberi kuria St Anne and Joachim Catholic Church ni kuo ndithoma. Bye bye and bye bye for now. Riakwa ni Jo Mwanyathira tutonge nayo. Metamayo desokiugera rutoke uhoro amerire godathie ugwono wogoka dathie kumuthagathagira cikaro ugwo mwana dathie ugwono wogoka na goka rinywe ngiginye taitu nigweria ruto riria twire kwa bata kematire aro amaikaragie asiana ciagoriai amunda mutiga verore joi nego vaida awai karagie ngoro cianyu niguo mutikae kugwa magerio-ini uguo mwana ndathie uguo no guogoka na goka rinywe ngiginye taitu nigweria ruto riria twire kwa bata kematire aro amaikaragie cikaro wa mathaa nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagira na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo mwana ndathiĩ ũguo no guogoka na ngoka rinywe ngiginye taitu nĩgweria ruto rĩrĩa twire kwa bata kĩmatirĩra ro amaikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ agikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio aguĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo no guogoka na ngoka rinywe ngiginye taitu nĩgwerire ruto rĩrĩa twire kwa bata kĩmatirĩra ro amaikaragie Tagada horo ni mweane wako igwa ni igwe wakorega ikare urio gakorwo ate hende agicoka hiyo thiku waku ni ukamuguciriria ugwo mwana ndathie ugwo no guogoka na ngoka rinywe ngiginye taitu nigwerire ruto riria twire kwa bata kematire amaikaragie ugwo mwana ndathie ugwo no guogoka na ngoka rinywe ngiginye taitu nigwerire ruto riria twire kwa bata kematire aro amaikaragie Shalom, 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 shalom.